ng'ombe zetu zitatungwa ama zitatungwa? Na tondu mundu ucio arauga ati ng'ombe irathecwo nigetha itige guthuria ambe athece ciake na ambe athece nake, niguo kana tiguo? Nataka niwalete seneta wa Kiambu, Mheshimiwa Kalonzo Wadhang'wa. Nenywe nierekeite mwire nie ndarora muno thikũ ici nĩndĩrathoma ngiri cia andũ na ndamũrora ngiri cianyu nĩndĩramenya ũrĩa mũreciria, nĩndĩramenya rwĩmbo rũrĩa rwĩ mũtwe wanyu, ndĩmwĩra nĩ rũrĩkũ? Kasongo Kasongo atakwenda hatakwenda. Kama vile Seneta Medho amesema, Togo uketa huko kwani kurehe MCA wa kule engineer egwetetwo ha DCI mheshimiwa wetu Mwangi Gichuki huyu hapa atetondo mweri 12 Jamhuri andũ mainũka engineer marega gũthikĩrĩria Kasongo, marega kũmũthikĩrĩria nĩ mainũkire gwĩtuĩka atĩ nĩwe wamerire mainũke. Na andũ a engineer mauga mathire na kwĩyendera. No niĩ ndera president atĩrĩrĩ, tiga makoro, angĩkorwo na tũthikĩrĩrie speech yaku twĩ nĩgetha ũtige kũnyita andũ aitũ rĩ, ndĩnayo haha reke ndĩmathomere. Gĩnayo andũ a Karau mami nĩgetha ũtige kũnyita andũ aitũ rĩ, rekei ndĩmũthomere. Nĩandĩkĩte maũndũ kũu thĩiniĩ. Watu wa Karau, nisome nisisome? Nĩmwamenaga rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩu gũkũma yawe kũnyita ũ? Atoigĩre ithuĩ na andũ a Karau na Karau nĩyo headquarter ya Nyandarua na mmekataa. Haya, hiyo tunaacha nayo. Ya mwisho, sisi tumesema leo nigetha tutikiria maũndũ na mwaka mwerũ, nigetha andũ mainũka gũtikananyitwo mũndũ. Leo turenda gũtikiria ũmũthĩ Nyandarua Declaration, watu manapitia kuma yao tũtiethikagĩrĩria. Hatuna kwa kugisiga. Hiyo ni declaration number 1. Watu mana rabi siaku mayao tũtiethikagĩrĩria. Ya tatu, hata ya Kindiki Igore ukitumana pia hiyo hatusikizi. Na ya mwisho, declaration ya Nyandarua, si tunarukisha mwaka? Si Mungu atatuweka hai? Tukirukisha mwaka, si huwa tunahesabu 10, 9, tunaenda mpaka 1. Raundi hii hatuhesabu hizo. Munataka tuseme nini? Munataka tuseme nini? Anataka tuseme nini? Tutasema nini? Kongo ya kinyeseko iko mi, tukauga Ruto must go iko mi mara yao. Ukirukisha mwaka, pale ukisema 10, munaenda Ruto must go. Hiyo ndio tunasema, sababu mwaka mpya itakuwa mambo mapya. Mondo tanyenda irobe shagima yao. Dekana kama seminary. Wanadia dani tuone polisi mayao. Atirana duro seneta. Nehendo rano kwa polisi negana akire. Mayao tirakira. Hatunyamazi. Na ya mwisho kabisa. Nemokuririkana. Tweragwane bottom up. Tiguo. None ndazokire kumenya. Mauga bottom up. Mathire bottom. Magethie bottom. Magikinyira Saitani mayao makiambata nake. Na Saitani wa State House nikiamana kwena mapepo. Na hiyo tumekataa. Akisema kuna mapepo, kwanza akili ni mapepo ya State House, hii ingine
vile tutaongea. Garamu la mwana dime. Tesamo karoko adamwa. Seneta wake abu. Na totira goa goa. Asante sana. Asante sana. Wapi dunia seneta karoko adamwa. Waka yeka itimule. Yenda umile musie. Dona karoko adamwa te tokwa BTI. Tokero tukinya binashara. Atodura je amudumadia gro utukali. Todire nake. Ore to kira kiro onane to kota ikibyo bini nake. Aka iko ikale gutwao tire. Nona ilue tote tonyito totoro grabe gutwao atu banduki. Haya na moduri oke. Deda mugaivie. Ona moduri. Nemoduri. Nona etoya mutumia mheshimiwa Gathoni wa Mushomba. Ngai ni mega. Hende chove. Iko watu ya Nyandarua siku nyingi wamewachwa nyuma. Iko pesa tumeweka ya kutengeneza university yetu hapa Kapteni. Na ikifika mwaka ujao nitakuwa nimeweka pesa. Watu ya Nyandarua siku nyingi wamewachwa. Iko barabara yetu ilikuwa kutoka Ziranga kwenda Pasenga, ifika mpaka huko Boyman, ilikuwa imekwama lakini sasa tumekwamua. Watu ya Orokarawa hapa siku nyingi wamekuwa na shida, wamekuwa wakienda hospitali huko Nakuru. Nimeongea hapa na gavana, tumeweka pesa milioni, tumetenga pesa milioni 700. Tumeweka huko hospitali yetu ya Orokarawa, ili hospitali yetu iwe sawa sawa. Nitro vizani ndio akara huu. Wapi nduru ya mheshimiwa ndugu yetu? Mheshimiwa Mwangi wa Nyaga. Agotarao halo. Murega. Basi ndĩrakena mũno nĩ ũndũ ona wa gũtũtũnga gũkũ tondũ andũ akarao nĩ mũiguĩte kĩrĩro gitũ nĩ ũndũ ũmwe witũ na nĩwe MCA wa kũrĩa engineer nĩ akoretwo agĩtwo nĩ DCI na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya ũmũthĩ. No nĩ tũkwenda kwĩra arutwo ũũ ndatũĩ wega ona hanini. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kũmakio. Ithuĩ tũtiarĩ rũĩ maithinga. Ithuĩ tũtikũrũa nake tũmuonie mũgongo. Tũrarũa nake tũmũrorete ritho gatagatĩ. Gũtirĩ ũndũ agũtwĩka. Kura nĩ twamũheire na nĩ twakinyire hĩndĩ ya kumanwo. Ithuĩ tũticokagĩra matahĩko ta ngui. Kũu nĩ tũraumire na tũtigacoka. Na tuge atĩrĩrĩ, Gen Z. Gũkũ kwĩna Gen Z. Gen Z oi. Mũmenye ciira ĩrĩa nene twagĩrĩire gũkorwo nayo. Nĩ mũkorwo na kura 2027. Twaikie mũndũ huyu mbaru athiĩ nginya Sugoi direct. Ngai aromũrathima. Twĩ hamwe mũno nĩ ũndũ wa andũ nĩ aingĩ tũtikana kwaria mũno. Mwĩre mũndũ wa Nyaga atĩrĩrĩ. Kũu aratũcokia tũraina atĩrĩrĩ. Waiga ndigacoka gwake rĩngĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Ruto. Jesũ akĩnjoya kĩrathia wega kĩruta guoya wonokio kwa Ruto ndigacoka gwake rĩngĩ. Ona ngĩhembia ndigacoka. Ona uge mwathani oco ndigacoka. Wapi nduru ya mheshimiwa Ndegwa Njirũ? Watu wa Orokarawa nĩndamũkenje mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩ mwakena nĩ gũtuona. Niĩ njĩtagwo Ndegwa Njirũ, wakili wa mlima. Wakili wa na nimetumwa na salamu nyingi sana na mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nimetumwa na salamu nyingi sana na mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nimetumwa na salamu nyingi sana na baba yao Waitito.
Nimetumwa salamu nyingi na mzee Kioni. Ekeinde Kemwire. Baria bururi witu uroretwe. Ni nyang'ao ino. Uturoretwe kundu kwega. Huyu jamani mfisadi sio mfisadi. Jamani muongo sio muongo. Jamani mwizi sio mwizi. Jamani katili si katili. Jamani muuaji sio muuaji. Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go. Diokio maga. Hata diokio maga. Aliageta rakia. Huyu jamaa alitudanganya. Si ni kweli? Aliwaambia ataweka pesa mfukoni, aliweka. Ati sasa anasema ati huyu mheshimiwa alikataa speech yake isomwe. Mnataka niwasomee speech yake? Niko nayo hapa bwana. Wacha niwasomee. Niwasomee speech yake. Niisome. Unaona hii speech yake? Unaona niisome? Hii speech imeandikwa ati anataka kuiba JKIA na Adani. Nisome. Hii speech imeandikwa anataka kuua Gen Z. Nisome. Hii speech imeandikwa ati anataka kudunga ng'ombe zetu sindano. Nisome. Tuipeleke wapi speech? Tupeleke wapi? Tupeleke wapi? Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Mledani. Mledani. Asante. Semeni Ruto must go. Asante. Asante sana. Mheshimiwa Ndegwa Njiru, tunataka tukutume kwa heshima kubwa. Umesema umetumwa salamu na kiongozi wetu tunamheshimu. Anaitwa Uhuru Kenyatta. Mwambie tunamheshimu. Lakini akishikana na Kasongo, yeye na Kasongo Aende. yeye na Kasongo Waende. yeye na Kasongo Waende. yeye na Kasongo akuje ashikane na Rigathi Gachagua watusaidie kuokoa jamii yetu ya Mkikuyu. Ndio wakati huo. Ndio wakati huo. Niko hapa na mheshimiwa Mwangi wa Geshoke, huyo alikuwa amewekwa ndani saa hii. Asante. Ndota Muriaga rege. Sinagala muno. Nipado wa wetekera ukatunyitanye na inywe. Tondũ niĩ ngwĩtĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Tondũ thĩinĩ wa mũthenya ũrĩa twarĩ wa Jamũhũri, nĩ ndaugire atĩ nĩ twerirwo nĩ tũgwakĩrwo bara na tũtiakĩirwo. Nĩ ndahĩtirie. Nĩ matwĩrire nĩ megũtwakĩra bara ya kuuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe na matirĩ maka. Nĩ ndahĩtirie. Nĩ maugire atĩ nĩ megũtũhe mbeca cia gwaka kĩganda kĩa aggregation center mirioni 250 na matirĩ marehe. Nĩ ndĩrahĩtĩtie. Nĩ tũkwenda Uhuru tũtoke hinya. No wende mũndũ kĩa hinya. Nĩ tũrĩhoyaga rũtha tũkĩenda gũthiĩ kũrĩa tũrathika. Nĩ tũrĩhoyaga rũtha. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo. Nĩ twarega intimidation. Na nĩ ngwenda kuuga ũguo na gĩthũngũ nĩgetha manyite. That this country, we have refused to be intimidated, and that when we think the country is going in the wrong direction, it is our responsibility, elected under Jubilee, to be able to check the government, and we are going to check the government every day, all the time. As I tell you,